Aikari na onjoria tauni-inĩ ĩno ya Narumoro marakarĩtio nĩ kwaga kũrogoterwo gĩko kĩrĩa rĩu kĩroneka kĩrĩ kĩingĩ ciara-inĩ na mĩkĩra-inĩ ya barabara. Na itukoretwo na challenge imwe tukoretwo nayo ya gĩko gĩkĩ urona haha turugamĩte na toha nĩ tũkũmũtwara ituo ta ithatũ kũrĩa gĩko gĩkĩ kĩraitwo na thĩna ũyũ nĩ tũkoretwo naguo rĩu makĩria ma mĩeri ĩna ĩrathira na nĩho tũrakirire tũrorania atĩrĩrĩ tũgũkira nginya rĩ. Kĩndũ gĩkĩ twomborera tũgeretie kwarĩrĩria tũkandamana rĩa mbere rĩa kerĩ na gũtirĩ ũndũ ũrekwo. Kahiga makĩria mĩeri ĩrĩ ka mĩeri ĩna gĩko gĩkĩ gĩtũire haha. Merekeirie matũkũya mao kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Nyĩrĩ makiuga makoretwo makĩũria gĩko gĩkĩ kĩrogotwo ĩndĩ mateta mao matikoretwo makĩiguĩka. Ũngĩrora mwena waku wa thutha haha kwĩna gĩko kĩho na nĩ tũngĩenda mũno thirikari ĩingĩrĩre maũndũ maya tondũ nĩ mamenyerete gũtũtiganagĩria especially akorwo nĩ county government mũnene witũ mũtongoria Mwarimũ Kahiga nĩ atũtiganĩirie na ona tũngĩhũra thimũ ndoyaga. Ithuĩ tũtirĩ ateti, ithuĩ tũrĩ aikari a Narumoro. Kaĩ inyuĩ mũrĩ ateti? Inyuĩ mũrĩ ateti? Ithuĩ mũtirĩ aikari a Narumoro. Koguo watu wachiche hiyo ujinga wako nayo moke moe mahuti tũrenda taũni theru. Gĩko gĩkĩ kĩmekĩrĩte wagagu wa gũtumũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Saizi ukiingia Narumoro town unanuka vibaya sana, unanuka mvundo mbaya sana. Gĩko gĩkĩ kĩafectĩte taũni ng'ima handũ tũraikarĩka nĩ ũndũ wa mũrukĩ mborera no ciana nini cikuru ĩrĩ haha gĩko gĩkĩ mũrukĩ ũyũ wothe ũrathiĩ harĩa. Rĩu morĩtie thirikari ĩno gwĩka mĩtũkĩ kũrogota gĩko gĩkĩ kwaga ũguo no magũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano teno nginya makaiguĩka. Na nĩ tũrwarĩte andũ nĩ marwarĩte thoko citũ cihana ũru nĩ tondũ gũtirĩ na andũ maraigĩrĩrĩka na gũka gũtũthereria gĩko gĩkĩ na nĩ tũrameta tũkamoria moke thaa ici na tũtiramathaitha moke matwehererie gĩko gĩkĩ no koti thaa ici nĩ thaa ici. Na haha tiho mũico turenda gũthiĩ na nĩgetha tutware message itũ ya kuga atĩrĩrĩ Narumoro ti dam site na governor twakwĩra ũũ Narumoro ti kĩara kĩa mahuti. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia.